Nitwamunyita ugeni ringi mahinda maya ma hwaini tabarĩra-inĩ kana gĩthomo-inĩ kĩa hwainĩ wa ũmũthĩ, na twamunyita ugeni thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno tũkoragwo nayo o hĩndĩ kiumia hwainĩ kwambĩrĩria thaa 10. Nĩ tũkũhoya kũrekerwo mũno tondũ tũgwĩcirĩtie nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩte mathaa ta ndagĩka 10 thiru, no nĩ ũndũ wa tũmĩbango ũguo tũtinakorwo twakĩhota kwĩharĩria in time, no rĩu nĩ twĩharĩirie, na ũngĩkĩigua kwĩna inegene hanini nĩ ũkũririkana tũkĩrĩ mũciĩ mahinda-inĩ maya tondũ wa ũrĩa gũkĩhana, na tũkuga atĩrĩrĩ karibuni sana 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 thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩtũkoretwo rĩu gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, nĩ gĩa gatatũ kana nĩ gĩa kana? Nĩ gĩa kana. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ngwatanĩro ĩno ya gũka hwainĩ o kiumia na kũgĩa na ihinda rĩa kũgwatanĩra, na tũgakenaga mũno kuona ũrĩa response ihana, andũ nĩ mara respond, na nĩ tũrenda ona kũngĩhoteka ona ũhote gũshare ũhoro ũyũ thimũ-inĩ yaku. Nĩ ndĩrenda gũshare haha nĩkĩo mũrona njĩkĩte ũũ, nĩ ngwenda andũ a mĩtambo moe nĩgetha mashare yatuĩka shared kũrĩa guothe twagĩrĩirwo nĩ gũshare. No mũire kĩrĩkio reke twambe tũhoe. Tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kangĩ kega ũtũhete hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke kũgana kiugo gĩaku. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũtwĩcirĩtie meciria mega, meciria ma thayũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wega, ona fellowship itũ Mwathani ĩgũtuĩka ya kĩrathimo. Twahoya atĩ Roho waku Mũtheru Mwathani nĩ egũtũtongoria, ona atũteithie kwaria ciugo ciaku, ona ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani wĩna hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha Mwathani ngoro citũ cituĩke cia gũtungatĩrwo. Twahoya Mwathani atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩgũka na hinya, ona nĩ gĩkũrehe ũhoro wa muoyo thĩinĩ wa ngoro citũ ona meciria maitũ, na andũ arĩa othe Mwathani twĩ hamwe nao nĩ magũtuĩka kũrathimwo. Twahoya atĩ mũndũ o wothe gũtũigua Mwathani ũgũtũthikĩrĩria, atĩ Mwathani agũtuĩka wa kũrathimĩka, nĩ agũtuĩka wa gũcenjeka, na nĩ agũtuĩka wa kuona ũhoro ũrĩa Mwathani ũtanyĩte thĩinĩ wa Kristo, nĩ tondũ nĩ ũtanyĩte Mwathani tũkorwo na maũndũ mega magĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twahoya atĩ kiugo gĩaku Mwathani gĩgũtuĩka gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 O rĩngĩ nĩ kũnyita o ũmwe wanyu ũgeni thĩinĩ wa ngwatanĩro, na ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩtambulisha nĩ njĩtagwo Pastor John Kimani na mũtumia wakwa Grace Kimani, na tũkoretwo twĩna ngoro nene mũno na mwĩto mũnene mũno thĩinĩ wa ngoro citũ wa kwaria na rũthiomi rũrũ, kwarĩria andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ na kũmacirikisha ũguũrio mũnene mũno wa ũhoro wa ũhotani ũrĩa umanĩte na ũhoro ũrĩa twĩtaga ndũmĩrĩri ya Ngai, na tũkoiga ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ũhoro wake wa ũtugi ũrĩa wa magegania. Na ũhoro wa ũtugi wa Ngai ũtataũka wega, maũndũ marĩa mothe tũngĩgeria gũtaranĩria matirĩ hĩndĩ mangĩtuĩka ũhoro ũrĩa mwega. Haha nĩ handũ hakũbatara hataũke wega mũno, nĩ ũndũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twanahunjĩrio, twanerwo Ngai no eke ũngĩka ũũ, Ngai no eke we ũngĩka ũũ. Maũndũ macio mothe ti ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩirie na kiugo atĩ Ngai nĩ arĩ na message atũmanĩte ĩtagwo the good news, ĩtagwo gospel kana injiri. Nĩ ũhoro atũmanĩte wa kũhunjanĩrio atĩ mũndũ wothe woneka-rĩ, nĩerwo atĩ namba ĩmwe mũrũ wa Ngai nĩ okĩte, na mũrũ wa Ngai nĩ akuĩte, na mũrũ wa Ngai nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ, nake na kũriũka kũu gwake nĩ arehete ũhoro wa kuohanĩrwo kwa mehia. Nĩ arehete ũhoro wa gũtũũrwo kwa muoyo ũngĩ mwerũ ũrĩtũũragwo nĩ andũ arĩa maratũũra-rĩ, matige gũtũũra muoyo ũrĩa ũthondeketwo nĩ mehia, marutwo. In fact maandĩko moigĩte mũndũ ũrĩa wa tene agakua nĩgetha gũgathethũka mũndũ ũngĩ mwerũ. Na maandĩko tũgakiuga harĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5:17 atĩ rĩu mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo-rĩ, nĩwe ũtuĩkĩte kĩũmbe
kĩerũ. Amen. Nĩ atuĩkĩte kĩ? Kĩũmbe kĩerũ. Kĩũmbe kĩerũ. Na maũndũ marĩa ma tene magathira kũringana na Ngai. Ũkristiano nĩ ũtiganĩte mũno na ndini iria ingĩ ciothe ciĩkuo, ona nĩ ũtiganĩte na Ũgĩkũyũ, nĩ ũtiganĩte na Ũithĩramu, nĩ ũtiganĩte na Hare Krishna, nĩ ũndũ wa ũkorwo atĩ nĩguo wĩtĩkio wa mbere kũdefine etĩkia aguo as new creation. Hallelujah. Atĩ Ngai ndaratũtungata ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie ta andũ maramanĩnji ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai atĩ twĩ ũmũndũ-inĩ. Nĩ kũingĩrĩtio thĩinĩ wa muoyo wa Ngai, tũgatuĩka andũ mena muoyo mwerũ ũrĩa Ngai we mwene etĩkĩrĩte na agatũtua athingu. Tondũ maandĩko hau moigĩte atĩrĩrĩ, Akorintho wa kerĩ 5:21, atĩ Kristo we ũrĩa ũtamenyete wĩhia-rĩ, nĩ atuĩkire mehia. Ndatuĩkire mwĩhia, atuirwo mehia, kana akĩoya mehia maitũ magĩkĩrwo thĩinĩ wake, agĩkua na akĩriũkio nĩgetha ũthingu ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai-rĩ ũtuĩke nĩguo ũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo mũndũ wothe na akĩhonoketio nĩ Mwathani, ningĩ hakagĩa na ngũrani ĩngĩ toguo ngugĩte. Ũrutani ũrĩa ũkĩte ndiũĩ kana na nĩtwarĩtie ũguo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ tũraga kwĩrana ũhoro wa Kristo Jesu. Tũkaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩhonio, ũrĩa ũngĩona mbeca, ũrĩa maũndũ maku mangĩũka wega, na tũkarega gũkĩra gacĩra karĩako ka atĩrĩrĩ, Ngai-rĩ ndũmĩrĩri yake yo nyene-rĩ ĩha ĩrĩ thĩinĩ wa Kristo. Na nĩ Kristo ũmwe nĩ ũtũmĩtwo, nĩwe wokire, nĩwe wakuire, nĩwe wariũkire, na nĩ ũndũ wa kũriũka kũu-rĩ twĩna ũhoti wa kũgĩa na muoyo wa tene, muoyo mwerũ, na nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo ũtarĩ wa kũbutha. Hau ndiũĩ kana nĩ haroka wega, no nĩ atĩ tũkũbatara kũnyita ũndũ ũcio. Amen. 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 Ũhoro ũcio tũkĩwaria haha mũndũ no age kũnyita, no kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Korintho atĩ ũhoro wa mũtharaba ũkĩhunjio nĩ ta ũrimũ harĩ andũ arĩa maraperish. No harĩ ithuĩ-rĩ, ona harĩ we-rĩ ũrathikĩrĩria-rĩ, ũyũ nĩguo hinya wa Ngai. The gospel is the power of God. Ndũĩ Ngai ti kwenda arenda gũtũhonia. Ndiũĩ kana nĩ mũthikĩrĩria nĩakũnyita hau. Ngai nĩ kwenda arenda ũhoro wa kũhona-rĩ ũtuĩke wa gũkorwo wĩ thĩinĩ witũ, ona tũkĩhonia andũ-rĩ tũramahonia according to the power that is at work in us. Okay? Ũguo ti atĩ mũndũ wĩna mbeca cigana ũna nĩwe ũngĩhonio, nĩ hinya wa Ngai ũratherera. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩa tũmwĩtĩkĩtie-rĩ, from our bellies, from out of our bellies, nĩ kũrĩ na ithima, nĩ kũroima ithima cia maĩ mena kĩ? Mena muoyo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩenda gũtĩtĩrithia na gũtigĩrĩra na tũkoretwo na ihoya inene mũno atĩ nĩ tũkwambĩrĩria kuona andũ aitũ makĩambĩrĩria kũhũndũka na kũrora Kristo. Nĩ ndĩhoya atĩ kũrĩ kanitha cirĩkorwo kuo atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo kĩambĩrĩria, rwĩmbo rwene nĩ rũrĩthũrimwo ruoneke rũraina ũhoro wao. Nĩ ũhoro wa Jesu, nĩ ũhoro ũkonainie na ũrĩa akuire na akĩriũka, nĩ ũhoro ũkonainie na muoyo ũcio wake mwerũ. Tiga rwĩmbo wĩra ũrĩa ũrarutwo-rĩ ũrarongoreria ũũ. Okay? Thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa kwarũgama mũndũ-rĩ akĩhunjia-rĩ kana akĩheana ũhoro-rĩ, araheana ũhoro ũrĩkũ? To ũguo wiki, ona rĩrĩa tũgũthura atongoria-rĩ kanitha-inĩ-rĩ tũrĩcara-rĩ nĩoĩ Kristo. Ciarĩndĩ-rĩ nĩoĩ Kristo. Atuĩka ciarĩndĩ witũ andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kristo atakĩmũĩ. You know, ngwatanĩro ya athuri-rĩ yohithanĩtio nĩkĩ? Tondũ athuri nao matuĩkire atĩ nĩ kũrĩa mbũri, nĩ gwĩka atĩa. Ũhoro ũcio ũrothira thĩinĩ wa kanitha gũtuĩke athuri magomana-rĩ, mũthuri ũmwe na kiugo, ũrĩa ũngĩ ena rwĩmbo, marongoreirie gũ-celebrate Kristo wa Ngai we mwene. Niĩ nĩ ndĩrahoya kanitha-inĩ witũ, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na tũkinyĩtie hau ithuĩ. Kanitha witũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaragĩrĩrio na tũtingĩhota na tũtingĩ afford na tũtingĩtĩkĩria
gutuike ati kwina ngwataniro ya athuri kwina ngwataniro ya youth na gutuike uhoro uria hagiritwo hau ati ni wa kwiruta tundu twa fece kuru kuina athuri ati macemania ni kuhothania ni gitati no reke tureke horo uria uguraneirio wa Kristo Jesu ndumiriri ya Ngai etuike ni tariu as a pastor nie ndigukuhe leadership kanitha-ini utari mundu utaukitwo wega ni injiri ya Jesu. Amen. Tondu ni guguthukiria muturire. Let me tell you something. Na tiona uru hindi mwe Bible school ni ukuririkana na kiuria kiurithio ni muthungu na tukihitania nake hanini nie akiuria kana kungikorwo mundu unyuaga gacohiri na akorwo no brother wina gathinari niki gikugiria heo utongoria kanitha-ini na nie Bible school kirathi kigima gikimaka muno njugite mundu ucio nie ndingimuikata kanitha no ndikumuhe gutongoria andu aria angi angikorwo ti Kristo na roho mutheru utaukite akamuiyura ri ndakiga andu aria angi thutha wake niki all right he needs help Dika ndeto ici ndiraciaria wega no ndiraria kuiga atiriri there must be my friend intentionality no nginya hakorwo na gwitikira na gutua na itua ati ithui haria tukinyite ri tutirathingata uria Ngai angika turathingata Kristo we mwene uria heanitwo akaguranirio ni undu thiini wake ri nikuo tithio twina muoyo. Praise the Lord. Amen. Hey, praise the Lord. Amen. Umuthi tuguka kwaria ndeto citiganite actually tukwenda kwaria horo wa mahoya ndirona Julia our sister kuo muno na Rose Mwangi karibu sana mwalimu Duncan mwathani arogocwo muno igina mugikiagaga kwene kiri andu ingi muno mendete Ebu ito Benjamin Kasancha. Wow. Sewo. Welcome Sewo. Praise the Lord. Na andu angi makiri githomo-ini. Ni ngwira tuthome kaundu umuthi. Na ndio kana niwe gututhomera kari thiini wa atumo 12. Ndumiriri ino ya Ngai ina warie munene muno. Tariu handu haria ngwenda tuhutie ni hena uhoro wa mahoya na ni ngwenda kwariria muhunjia mwenzangu na njaririe kanitha na twarie uhoro wa mahoya na njira nguhi atumo 12 nituguthomanga uguo ndugathethuke kiugo kia Ngai ni kiega na tukuruti hau okwambiriria kiambiriria tukinye ota 19 19 Okay. Okay, atumo 12 kuma muhari wa 1 harau kiugo kia Ngai kirauga atiri na riri ta hindi iyo Herode uria muthamaki agiitika kunyarira andu amwe a kanitha akiuragithia Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu na riria onire ati uguo ekire ni ugukenia Ayahudi agicoka akinyitithia Petro onake na mu matuko macio mari makuria migate itari mikire dawa ya kuibia na arikia kumunyitithia akimuikia korokoro-ini akimuneana kwi athigari ikundi inya aria marangaga shamu ana shamu riu ni zamu ana mamurangire na niendete ati giathi kia Bathaka giathira amurute hau amurehe mbere ya kirindi tondu wa uguo Petro agiikario korokoro-ini no andu a kanitha ni mamuhoyagira.
Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ-inĩ ga athigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ. Na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ. Nake akĩgũtha Petro mwena, akĩmwarahũra, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma. Wow. No kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩkĩo kĩonete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ. Nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Wow. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe. Na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petro eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Wow. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwa Mariamu, nyina wa Johana, ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Mariko. Nakuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome, mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho. Nake amenya atĩ mũgambo ũcio waria nĩ wa Petro, ndaigana kũhingũra kĩhingo nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete. Wow. No gũcoka agĩcoka na thĩinĩ ateng'erete, akĩheana ũhoro atĩ Petro arũgamĩte thome-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kũgũrũka gũrũkĩte. Nowe akiuga agwatĩirie atĩ ũguo nĩguo. Nao makiuga nĩ mũraika wake. Nowe Petro agĩikara o akĩringaringaga kĩhingo. Nao marĩkia kũhingũra, makĩmuona, makĩgegera mũno. Nake arĩkia kũmakiria na guoko, agĩcoka akĩmahe ũhoro wa ũrĩa Mwathani amũrutithirie korokoro-inĩ. Akĩmera atĩrĩ, ĩrai Jakubu na ariũ a ithe witũ maũndũ macio. Agĩkĩmatiga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Amen. Ndonakinya mwari 10 Okay, sorry. Na rĩrĩ, kwarĩkia gũkĩa, athigari makĩgĩa na inegene mũno, makĩũrania harĩa Petro agĩthiĩte. Na rĩrĩa Herode arĩkirie kũmũcaria, akĩmwaga-rĩ, agĩcoka gũtuĩra ũhoro ũcio kũrĩ andũ arĩa mamũrangagĩra, agĩathana
atĩ moragwo, nake agĩtherera oimĩte Judea agĩthiĩ Kaisaria agĩikara kuo. Okay. Wow. Nĩ rogoco ndakena mũno gĩthoma, nĩguo gĩthoma kiuga wow. Nĩona nĩ ra enjoy gĩthoma. Yeah. Nĩ wĩira mũthaka mũno tũhetwo haha nĩ Luka. Luka nĩwe mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo, andĩkĩte mabuku merĩ. Ibuku rĩrĩ rĩa mbere rĩtwĩtaga ibuku rĩa Luka, injiri ya Luka, na rĩu nĩ acokete akandĩka marũa mangĩ. Mabuku merĩ mandĩkĩtwo marĩ marũa kwĩ mũndũ wetagwo Theophilo, akĩmũtarĩria wa mbere maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jesũ, kuma gũciarwo gwake o kinya gũkũ na kũriũka na gũcoka gũthiĩ igũrũ. Na ningĩ agĩcoka rĩu agĩũka marũa maya ma kerĩ gũtarĩria maũndũ mekĩkire arĩ ho we mwene Luka, akĩonagĩra ũrĩa gwathire, tondũ Luka matwaranaga na Paulo. Na agĩkĩandĩka rĩu akiuga ũira wa hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũyũ wetagwo Petro warĩ nĩ tuge nĩ ta warĩ mũtongoria wa ngwatanĩro, nĩ agĩire na thĩna, na towe wiki kanitha ũkĩgĩa na thĩna wa kũhithũkĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Herode mũthamaki wa Ayahudi. Ũkũririkana hĩndĩ ĩyo kũrathamakwo nĩ Aroma, no o matũra, tondũ Aroma rĩ ũthamaki wao ndwarĩ wa gũthamakĩra mũingĩ. Ũthamaki wao warĩ igoti na gũtigĩrĩra kwĩna thayũ na kũherithia andũ arĩa marahĩtia. Rĩu Aroma matiarĩ na maũndũ mangĩ. Rĩu maũndũ macio mangĩ ona kwetha andũ arĩa marahĩtia ti atĩ nĩ watho wao marĩ naguo. Nĩ watho wanyu. Hakorwo harĩ mũndũ wanyu wahĩtia rĩ, akagiria igoti rĩũke ũrĩa rĩũkaga, tondũ Mũroma kĩrĩa na bata nakĩo nĩ gũtiga gĩthagathagwo gĩkũgiria igoti rĩũnganio. So kũngĩagĩire mũndũ gatagatĩ-inĩ ka jamii atuĩke nĩ anyitwo nĩ kaũndũ ka jamii yao ya Ayahudi, arehwo kũrĩ Aroma. Aroma matiarĩ na thithi wa kũmũng'ea. Okay? Na nĩguo Jesũ ekĩtwo, na nĩguo mũndũ rĩu ũcio taigua etagwo Jakubu ekirwo. Na rĩu ũkĩhana tondũ ũracanjamũra Ayahudi harĩ Herode rĩ, nake akĩona wĩra wa kũrutaga. Okay? Anyita mũndũ rĩ, kana mũnengere kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩgĩrĩria hĩte mũndũ mwega agatwarwo kwĩ Pilato kana kũrĩ gavana ũrĩa ũrĩ kĩrĩ kuo. Gavana akamũria mũkwenda atĩa, tũragĩre ũyũ banga. Rĩu harĩ ũndũ wekĩkire haha na nĩguo ngwenda tũke tũthome. Nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha wamenyire mũndũ wetagwo Jakubu nĩ akua, na ningĩ Petro nĩ ahithũkĩrwo, he ũndũ wekĩkire mũthaka mũno, ũndũ wa kũririkana kũhoya. Wa kũririkana wa kũhoya. Na nĩ ngwenda kũririkania rio na rĩthe witũ wothe arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wakorwo kũrĩ ũndũ itakwenda ũriganĩrwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ mũthaka mũno tũrutĩirwo nĩ mũtharaba, nĩ kũriũka kwa Jesũ, toguo tũiga tũgatuĩkwo ciũmbe njerũ, tũgatuĩka andũ ake kũna, tũkaheo hinya wa gũtuĩka ciana cia Ngai, tũgatuĩka andũ a rũũru rwake, tũgatuĩka andũ a Ngai. Na ndoiga rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na ngũrani na ũhoro wa ũkristiano no hunjio hana ũguo tafadhali. Ithuĩ rĩ nĩ twage kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe, kũhoya. Na mahoya maitũ rĩ mahana tofauti mũno na mahoya marĩa hihi andũ arĩa angĩ ndikukiuga twĩ ngũrani, no njuge hena ngũrani nene mũno. Hena ngũrani. Twĩngũrani. Mũndũ nĩgũka ta mũretũgĩria kaũndũ keho. No rĩu rĩ, nĩ kwĩnyihia kũnene mũno tũkwĩnyihia tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũhetwo kaũndũ ngũrani mũno ona mũhoere-inĩ wao witũ. Tondũ mũhoere-inĩ witũ rĩ, tũrahoya tũkiugaga atĩrĩrĩ, tũramatha Ngai kiugo gĩake kĩrĩa eranĩire rĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, arĩkĩo kĩhinge. Andũ aya matiahoyaga gũtũmanwo mũraika, andũ aya mahoyaga Ngai we mwene intervene ũndũ-inĩ, tondũ wa mbere matiarĩ na ũndũ mangĩka. Na no ũkorwo ndĩrarĩria mũndũ wĩ kaũndũ-inĩ fulani na nĩ ũranjigua na nĩ ũĩ kaũndũ-inĩ karĩa wĩingĩrĩte nako kana gagũkorete, ndũrĩ na namna, tondũ ũyũ nĩ Herode na nĩ anyitĩte Petro na nĩ amũhingĩrithĩtie na arangĩrĩtwo nĩ thigari maita mana cia zamu shift
Okay? Uguo gutiri undu individually ungika. No ririkane atiriri. Ni wititwo thiini wa Ngai. Na tukaheo hinya munene muno maandiko ni marari horo ucio thiini wa Efeso 3:20 ati ni ari no hoti wa gwika exceedingly abundantly far beyond what we pray or we can imagine according to the power that is at work in us. Kuringana na hinya uria wi thiini witu uraruta thina wira thiini witu kuma twakorwo ni Kristo na kuma twetwika ciana cia Ngai na kuma twatonya thiriti na ruru rwa mwathani ri kwina uhoro wa kurutika riri kuhoya ri kwa muthemba ucio ni turigia na kahinda ga kwiruta uhoro wa mahoya no ni ngwenda kugweta hanini mahoya maria andu aya mahoire ri turona mohorithirie hinya ungi supernatural hinya wa matuini. Okay? Mahoya magihoya uria magirire ti mahoya magwetha tuindo tondu he mahoya mokite na ngwari uguo tondu turakiaria Gikuyu guku bururi-ini witu ahunjia mabishofu anabii kwitu mahoya tukite twiho twakuhoera andu tundu gwitirie muraika guninire kirumi guninire ki tumahoya twiho tutari legit no kido legit ti Ngai na kiugo giake uraheo mweke wa kwiguraniria ni service provider niguo huduma okay ni kuhudumie huduma riu ti tu ndirari horo hatundi ndirari horo wa mahoya marahingurira hinya wa Ngai guo ari guo mwene Ngai angithura gutuma muraika ri haha thurire gutuma muraika ukakena intervention ya kimatuini ikaingira thiini wa situation ile vetu thiini wa hayo andu magithi na mbere ko ona maracoka kumwo riu ni uira na thutha roda agithie gate-ini agakora atiriri mahoya mahingirio exceedingly abundantly immeasurably far beyond ona ni kurarora agacoka nyumba kugatiri tamakai ni vetro we murango-ini na andu makaga gwitikia tondu ugiciria na mundu ri uyu ni Herode ici ni thigari kuria ni korokoro ucio ni Jakubu ndereho ni aroragirwo evidence ile yothe mwena uyu ni atiriri impossibility ciothe cihangirite to takoroga ni takoroga ina cumba ati maundu macio mahanite ta maciritwo na nohoro gathira okay hii ihoya rire magakero makihoya ri ni mwathani kiororoie ngoro ya Herode uyu no tutirona ngoro ya Herode kiororoa hihi mwathani gwira Petro utha umuteithie kwaga kuigua ruo hindi ya gutemwo na banga Ngai ena mubango ungi na hau naho ingikuririkania witikire kuhoya murona mwaretheitu tondu Ngai hari undu ungi angika there's just one more thing that God can do kuri handu angikinyira utangikinyira no ungeciririe kwina muraika ungiuka utuku arie utheri aringarige Petro amwarahure amwire uria gwika na mwathani mwega muno ni agukurikania kinya gwikira iratu kira iratu ona ikiragu okay minyororo ikagwa wegwire minyororo kugwidio niki that is it okay uria Ngai andiraga na ithuĩ kono tumumenye uria tuhana na uria hana kuri ithuĩ ri wendo uria Ngai atwendete naguo na utugi uria tutugite naguo thiini wa Kristo na uria twiciragia meciria ma thayo ri tungimuhoya twitikitie na twitikirite na ndiracokera ringi ti tumahoya twa convenience ati ndiri na ngiri imwe mwathani jethera ngiri okay hari ndu nyerete muno Petro uyu ri tukumuona handu hangi agithii agakora kionje muromo-ini wa hekalu kionje gakamuhoya mbeca cash money Petro akagatiri ni dhahabu ri na fedha ri ni kahinda gadi ndire lakini rugamo hau kwina uhoro ungi ndinaguo na niguo ngwenda gukuhe thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi we ukira we witware amen ukira
nĩ instruction a very powerful instruction tondũ wĩkĩonje wĩrĩtwo kĩra rĩ nĩ ũkomba gũikara thĩ wĩũria atĩrĩrĩ niĩ itathiaga nĩ ndathwo njĩke atĩa no the power that is at work in this man thĩinĩ ihana atĩrĩrĩ ona hinya nĩ wa wĩigua ũgĩka atĩa ũgĩũka gũgũ nĩ wa gũkĩria na ngoiga atĩrĩrĩ nĩ harĩ na handũ ha kũhoya na mahoya ndikumba kurutana mahoya ma muthemba uyu kana tondu again he handu turora ningi tuoya uhoro wa mahoya ri turahuthomithia tari curriculum okay mahoya uri ungihoya ungikorwo na thina uyu mahoya uri ungihoya mahoya ni matwarwo mbere ya Ngai akethuraniria ri we you know what igire muratonge wakwa akihunjiria andu amera atiriri mahoya utanatwarira Ngai amba wandike uga ukiandika na Petro ejera etereire kung'eo na ng'eo nĩ athira ũguo ti curriculum raho nĩ we na Ngai watwara ũndũ ũrĩa uma naguo ngoro-inĩ yaku wa ũtwarĩra Ngai na nĩ ndaigua ta ingĩ encourage mũndũ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma twarie kaũndũ kau ũmũthĩ mũno niĩ hũthĩrĩte kwaria ũhoro wa the doctrine of grace na ũrĩa tutuikite thĩinĩ wa Kristo Jesu na ũrĩa no nĩ ndaigua mũthĩ nĩ ngwenda kũrehe kiugo gĩkĩnjarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra tu kũhoya hoera ũndũ ũcio no tiga kũgerania maũndũ maingĩ ti kũhoya mwathani ndĩrenda kĩna let his will be done kũrĩ ũndũ Ngai ũyũ ũtoĩ in fact maandĩko moigĩte roho mũtheru nĩ atũteithagia kũhoya tondũ kwĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya rĩ taru no ngĩerire andũ aya atĩ kũrabatarania mũraika nĩgetha mũkĩhoe matioi but as you are praying as a fellowship mũraika niĩ ndingĩkũringĩrĩria ũhoyage atĩ Ngai tũma mũraika tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai atagũtũma mũraika niĩ nawe tũkoretwo tũkĩona hinya wa Ngai na njĩra nene mũno tũkoima haha tũtiũĩ na tũkabatara gũthiĩ Uganda gũthoma Bible school thiona Bible school ĩyo rĩ tweciragia hihi kĩrĩa America twĩharĩrie tũgathiĩ America Bible school wĩ ũkĩra Uganda na ithuĩ rĩ mahinda macio rĩ Ngai atũme tũmenye ndeto ĩrĩkũ na ndagĩka ta ĩyo rĩ twambĩrĩrie kũbangĩkĩrwo nĩ maũndũ na Uganda tũthiĩ Uganda nĩ ũgũririkana twakinya Jinja rĩ mũthenya ũrĩa twathamaga kuma Kenya kĩbathi wĩgwĩre wenda iguire ũkiuga mbuĩ thĩinĩ ũkiuga Jesus no ũkiuga Jesus andũ aya angĩ nĩ mbu moigaga okay ukiuma kuu gwetagwo atĩa Mavira Forest tuhana ona wakinyire Kampala ũtarĩ iratũ nĩ wĩira what God can do no hũthĩre ciugo cihũthagĩrwo nĩ mũhunjia ũmwe atĩrĩ what God can do no man can do Ngai rĩ ena ũhoti twakinya Kampala tukĩambĩrĩria kũgĩa na mĩeke tũgĩthiĩ nĩ ũkũririkana tũtũĩ ũndũ tũngĩka tũtirĩ gĩtanda tũtirĩ nyũmba tũtirĩ kĩ kũrĩa twathire gũikara ka guest house twetereirie ũrĩa tũgwetha mĩaramano mwene kuo tũkĩaria nake atwethere kanyũmba nĩ ũraririkana ũrĩa gwathire nĩ mũkawa na nĩ nyũmba thaka mũno mũkawa wa ciringi ngiri yarĩ ngiri ta ithatũ o mũthenya 3000 agĩtũria mũrenda nyũmba ya mbeca cigana tũkĩmũra ngiri ta 10 cia Kenya agĩtwĩra ikaragia mũrĩhage ũguo mĩaka ĩrĩ tũikarire nyũmba self contained ya mũkawa tuthiaga cukuru tucokaga handũ hau twakora nĩ gũthambia tũtiagũrire gĩtanda tũtiagũrire ikombe citũ tũtiagũrire kĩ tũtiekire atĩa tũtiagũrire gũtirĩ kĩndũ twekire ithuĩ kũgwa moko-inĩ ma Ngai thukuru bithi nĩ twarĩhire Ngai watũrĩhire na yarĩ na goro nĩũĩ nĩkĩ maũndũ mamwe ndũkũhota kũmeka na njĩra ĩngĩ na ndũkũmetha kũndũ kũngĩ nĩ twaria ũhoro wa ma ithuĩ tũtiarĩhire ndururu ĩmwe ya thukuru okay ona twarĩhĩte kanini mũno ka mbere ka registration tũgĩcoka tũkĩte gũkũ kuona ciana citũ tũgĩtũmĩrwo riboti atĩ mwĩtĩkie kana mũrege mũtirĩ na thirĩ wa college wa mwaka ũyũ na ũyũ ũroka nĩkĩ ũhoro ũcio wothe rĩ nĩ warĩkio nĩ mũndũ uma haha obici na ithuĩ tũtiarĩ Uganda hĩndĩ ĩyo twokĩte gũcera Kenya tũgĩcoka twacokire andũ matarĩ na thirĩ haleluya mawĩra maya ndĩraheana ndĩroiga atĩrĩrĩ kwĩ ihinda ũtagwĩka ũrĩa ũreciria ona ti rĩrĩa ũrahoya Ngai njĩkĩra ona wetĩkia Ngai atĩrĩrĩ mwathani reke kiugo gĩaku arĩkĩo gĩke atĩ that will be done
thy word be fulfilled. Be manifest. All right? Nigetha ihoya riria kuhoya ri na ndukarege kuhoya. That's the other thing. Yeah. Tondu mahoya ri number 1 neguga atiriri. Ni kionereria kiega muno kwa mbere gya ati ni utaukitwo ati Ngai niwe wina mubango no hoti wa guthondekera muturire na guthondeka muturire wake kuwikira thiini waku na kuusambaza. Gutiri kindu kiega ta kutura muturire wa Ngai uria Ngai we mwene abangite titika mucoroka rio corete. Na ndiye niki kiatuma njarie horo ucio na kinyi muno muthe no ni ndaigua ni nguringiriria rio na riri witu andu aya hatika iria mari nayo no kureha nayo mundu uyu nayo hatika ya ati nduyu uria ungika Herode ndungimuhota. Okay? Thigari icio niwe wina cio. Aroma nio moyaine nao. We utigitwo handu nduri na namna. No. Itikira kuhoya. Itikira kuhoya. Tondu Petro haria ari ndari na njira imwe ya kwirutaho. Ni nyororo cimuhete. Oheretwo na minyororo akarugamirirwo ni thigari igiri agacoka hau mbere hagakorwo na angi na magakorwo na ingi ciothe arangiritwo maita mana. Ugika atia? No riu ri haha tukona ati andu aya etikia maikarite handu makihoya na kio. No uhoro wa Jakubu akiuragwo au no nyende kwiyuria kandu mandiko matithia wo matahoyaga atiandikitwo ni mahoire na atiandikitwo ria gwathira uria kutoy ni atiriri one mahoire ni hangiandikitwo ni uranduta undu umwe uhoro ucio kanduta atiriri andu othe ri ona Petro Jakubu othe ri hari undu Ngai arekereirie iguru riao ona ni arekereirie kinya protection kiugo kia Ngai kirauga wa Efeso 1 muhari wa 3 ati Ngai ni aturathimite na maundu mothe tigeti hanini no ni tuguthomerwa hau ni atwikite atia reke tuone ore kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ngai arogocwo o we Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite thiini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga iguru kuringana na uria atuthuriire thiini wa Kristo thiini wake atuthuriire thiini wake thi itanombwo nigetha tutuike atheru na tuage kaugu agituona. Amen. Nturathimitwo uhoro wa kurathimwo gwitu thiini wa Kristo ri ni uhoro muriku na ni gucoka in the spirit. Yes. Riu gugatuika atiriri kiria getuma Jakubu maybe okay ni oragwo na Petro ndanoragwo ri ni ati hindi no Petro anyitu ni hagia na andu manyitana marugamia mahoya kuringana irathimo iria turathimitwo nacio mahingurira download ya kuringana uria horo uria urikite thiini wa spirit wagia na kihoto na permission tondu riri na turi thoma hau Ngai gutiri undu arika thiini wa maisha maku makwa kana guku thi hatari mundu urahingurithio horo ucio na tondu wathani we mwena witu tondu ni atuhete wathani ithui andu aria tu thiini wa Kristo ri waga kwariria murimu ucio thiini wa ritwa ria Jesu ri murimu ukuhuha miruri kuu utari mundu rauria tondu you know what na uikare murwaru o riria healing yaku iprovide thiini wa Kristo family yaku ni kugia na thina ukirite o uguo na thina shaitani ari hanaga tara urura tari mundu uramuria maandiko mugite Efeso 3 ati finally my brethren mwikire the full armor of God nigetha you stand he mundu avatara gu stand
kuringana na kiugo kia Ngai kuringana niguo kiugo kia Ngai kiugite na niguo kuhanika na niguo kuri na thini wa spirit the spirit realm maundu maya ni njui ni mahingu no guo nie ndigwitikania na murimu uyu uguo nie ndigwitikania na githagathagwo gukite family ini andu aya marugumire makiaga gwitikania na Herode na mucoro wake tondu ucoretwo ni mundu na thigari na karikio ria kungirika but guess what it is beyond that. Amen. There is a supernatural side. Kwena uhoro ungi supernatural. Otogu oiga ni turathimitwo. Angikorwo ni turathimitwo thiini wa the spiritual realm, the spirit realm ri. Niki kiagiria turore maundu macio tumetikirie kuhinguka. Amen. Okay? Na ndirario horo wa conveniences ni ndiracokera hau ringi. Tondu horo ria Ngai arenda gwika ri ni to ria wathoma uria atwathiririe thiini wa Kristo o kuma thitaneka ate uguo mubango wiho wa uria kungithie ona hau uri kungithie kugathuke family ini ri kungithie gutharukane thiini wa wira-ini ri Ngai ndathitukaga akuga oh my God mundu wakwa ni avutwo ukani araika mutuone Ngai akoragwo etereire atiriri na niguo etereire na riu nikio tutuma mundu uyu ni erwahoe etikira kuhoya ni ngumuonia maundu guo mandiko moigite amen I'll show you maundu yes ndira kuona githungu no ni maundu mekuo maria me hitho-ini alright na maundu maria Ngai arenda kuguraniria ri ni maundu matari natural ni maundu supernatural na arenda mekike make ti maria we urenda ta maria arenda tari we nendete muraika ri aingire undu ucio atuange ati minyororo ekigwa we waigua minyororo egwite eiki ati kihingo ri giki mahingukira kio kiene kihingo kuona hinya wa Ngai uguo gikehera okay amen undu ucio ndurikika na nikio ndigatiriri ithio ni tugitara experience iyo ona akorwo na ithio no tukubatara uthii na mbere kuhoya kwirigiririe kuhoya tuone maundu macio makihinguka kwi wisdom ikuo tutari turona turabatara kumiona kwi revelation ciekuo turabatara na ciothe cie thiini wa Kristo nikio ndiracokera kanitha-ini ni tutige kuhana tari socio enterprise tuinayo kanitha-ini tari gitati tukite athuri tugathura athuri agututongoria kuriaga nyama let us have men and women andu maiyuritwo ni roho mutheru we akorwo nduri na revelation ya kiugo kia Ngai ri heana mweke amen ti gutongorio ndu tangihota amen give space itikira tutongorio ni andu aria maiyuritwo ni Ngai it's not about leadership it's not about power praise the Lord amen umuthi ndaigua ta tukwamba gukinyia hau ndaigua ta tukuhe andu time mahoe na ni tukwamba kuhoya na ona ithu tanatigana ndagika ino twitikie Ngai ati uhoro uyu revelation nino Paulo ri oigaga atiri thiini wa Efeso 1 muhari 15 hau ati ni kuma riria ndaiguire uhoro uhonokio wanyu no mahoya ndoiye ngamuhoera maitho ma ngoro cianyu mathererwo ni utheri okay uguo ni undu wiho wa kuhoya Jesu riria aturite guku thi Jesu mandiko moigaga muturire wake waiyurite mahoya na ti mahoya ma ni arenda kindu Jesu ndari kindu enda Jesu ndari kindu ari na batanaki na ndari nyumba endaga ati mwathani he nyumba ati Jesu ahoyaga kuiga atiriri our Father who art in heaven hallowed be your name thy kingdom come athanari we wathani waku akuiga atiriri nigwikagwo guku thi o toria you know wikitwo ku iguru kana wikikaga ku iguru undu uria wi iguru ni undu muthaka muno uria wathomera Efeso 1 ni undu muthaka muno muriku wega muno thiini wa Kristo Kristo ni mugaire indo ciothe na kaheo niguo Ibrania 1:4 yugite agaikara thi kagairo indo uriku cio ri ni wambiriria guthamira in your personal life in your church in your family tiga gukira woguo passively ukira ndahunyukite ngima kwa wainga thengio riu no atigire kuhunyuka let's move into this direction atitikira we niwe wina mwito twagwita umuthi thiini wa Kristo wa kuhoya kuruga maithenya-ini ria kuhoya Petro akorirwo muraika
he mundu ndathoma horo wake tukirikia gitagwo Watchman Nee. Watchman Nee ari wa China na andikite mabuku maingi muno mega. Watchman Nee arwarite muno hindi imwe athiaga handu mucemanio-ini akihotwo agikoma thika muti-ini etikitie akihoya Ngai no murimu hindi yo mwakanire kumwakanira mwiri wothe urakana wothe aiguire o rimwe tari kugwa wakwa thutha wa matuko maingi guka ari thi witu kuma America ni mamwethaga mamuria atiriri muthenya muna thaa cigana onari tondu nituiguire twaringiririo gukohera muno ri kari hatika yake wale Watchman Nee akiririkana time difference amithimithania tondu China mbere gukiaga mbere ya America kuria magwititwo tuku muno ni roho mutheru nao metikira kuho nake gukomete kamuti-ini kuria China muthenya ahotereirio murimo wahukithirio ni andu mo America wi China. Amen. Oto turathoma. Amen. Ndungimenya uria kungithii ungitikira kuhoya tuhoere ithui ona we tutumire ona inbox tago inbox ha itikira ona ithui tukuhoere uhoro wa mahoya ni utige gutiganirio. Let us pray agikorwo ni gwekikire kiamata giki kinene ogwo hindi ya Petroli hindi ria nyititwo ni Heroderi ni atia gutangikika. Praise the Lord. Ni atia gutangikika. Praise the Lord. Hindi no tuli thiini wa Kristo Jesu na hindi no tuli thiini wa twi thiini wa mubango wa Ngai na hindi no turathimitwo na irathimo icio ciothe. All things are possible. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Jesu tondu wa umundu wothe wonete time ya gutwirorera. Thank you ni tondu wa gutwiciria. Thank you ni no twende kumenya kana warathimwo no tutumire ka message hau ikira comment yaku na toguo wiki itikira kuringagiriria andu agikwirorera nyamu icio. Andu ndoigire ha hindi ingi ti andu ingi marathie magathoma kundu makaigua kiugo kiramaka gikamahe guidance ya roho mutheru undu mundu angikinyukia ikinya ti kundu kuingi. Andu ingi ni marathie service provider niombe nitabirie ndaurira kiroto ndareke Ngai agutarurire giake ariwe githe tutirona kia roda gigitaurwo ni Ngai Ngai agigutaurira giake ariwe tutigana iroto ciaku we reke Ngai we mwene athamake na uthamaki wake. Tuhoe. Mwathani Ngai tugucokeria ngatho muno ni tondu wa kiugo giaku na tondu wa uhoro waku na ugurio waku uria munene muno ratutongoria naguo hindi ria turaraniria ndagika ino twagucokeria ngatho ni tondu wa mundu wothe watwirora hwaini wa umuthi twathiriria ugi no camba no tauku munene muno wa uhoro wa kuhoya ni watha andu aku amera metikire tukuhoya nawe ni ukumahingiria maundu ona njira matangihota kwigerereria aya twathoma uhoro wayo hindi ya Herode uria wanyitite Petero gutire mundu woi ati no kuoneke njira ingi ya kuhorithia mundu wohetwo nawe Ngai no ateithirie andu aku kuhoya na mahoya macio makio-obtain uhoro uria wari established already thiini wa Kristo kundu kuria gutugiru muno niguo twahoya na hwaini wa umuthi ati mundu wothe riu kwambiriria kuoya ikinya riri ya gwitikia na kuhoya ni akwambiriria gutaukirwo na kuonekanirwo na kumirirwo ni maundu ma Ngai manene muno ni twahoera thikiriria itu othe hwaini wa umuthi o mundu wi handu hatikaini kana mundu uri weru-ini wa muthemba fulani thiini wa muturire wake twahoya ati hindi ria kurugamia ihoya we speak an advance amen tondu ni twi maandiko moigite ati no matter how many promises God has ever made ciothe ni cigite na yes thiini wa Kristo na ibio tuka maandiko magano no turehe amen thiini wa kuhinga ku kwa ciiraniro icio ni turathimitwo na irathimo cia mithemba yothe thiini wa Kristo thiini wa roho thiini wa kiroho na ni twama download maundu macio mambirie gutuika manifested na kuonekana thiini wa muturire wa umwe witu twagucokeria ngatho Ngai twakurathima twagukumia ni tondu ndu twaria ni ugwikika na njira nene muno na maundu maria mothe me miturire-ini ya ariu na rithe witu ni makugaruruka matuike mawira mundu wothe murwaru twathiriria ati murimo ucio kugarurukana utuike wira thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe wi hatikaini mundu wothe wina confusion we command a testimony out of the need thiini wa ritwa ria Jesu ni twathiriria ati Kristo Jesu niwe ukuheo goci
courage na ngumo na wira ati niwe tithero Ngai arogometie ari solution ya miturire itu yothe twacokia ngatho twahoya thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Ngai akurathime muno. Thie na mbere gutuhoera ni tuguthie na mbere kwihokeka kurehe uhoro uria mwega thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu na kuhunjaniria maundu ma gwikira na hinya ma ku edify andu ta maya nigetha andu aitu na matigatigwo na thutha gutaukirwo ni uhoro wa Kristo. Tukuga Ngai akurathime muno. Thank you ni undu wa kuona time Sunday Ngai atukinyaniria thaa 10 ni tukona na riki. Praise the Lord. Na ungikorwo ni wendete guthikiria ndeto na njira ya Githungu ona rucio Jumatatu wathie Facebook etagwo Community Fellowship Church. Community Fellowship Church. Ona YouTube etagwo CFC Kiambu. Kiambu Road. Ithue ni tutungataga o muthenya na no ugunike muno ni he maundu maingi mangikurathima ungienda na kurathima wira wa Ngai uria turaruta. It's not even about the amount, it's about your attitude, it's about your heart. No twandikire no turie namba itu ya M-Pesa no tukukuhe na Ngai na gukurathima. Amen. Ucire tukinyia. Praise the Lord. Amen. Ngai akurathime muno. Amen.